Yes. Basi asante sana. Chokai. Nditimurano gatagati ka gavana wa Kiambu Ferdinand Waitito na munini wake James Nyoro ndiguthiraga yatira. O ni thutha wa Waitito kumenereria munini wake akiuga mĩario yake ndĩrĩ na ũma o wothe. Kũringana na Waitito, munini wake no ciĩgwatio arĩ nacio kuona gũtirĩ kĩndũ thirikari ya kaunti itamuhete kũmũhotithia gũtungatĩra mũingĩ kũrĩa ningĩ ekĩrĩire nganja gĩthomo gĩake. Hiyo ni maneno ya uongo. Watu wakuja wajione ile ofisi anakaa. Yes, watu wasiseme ati nafanya kazi peke yangu. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na honge ngũrani ũmũthĩ nĩ ĩrugũrĩtie ikereka rĩa gatatũ rĩa ũthuthuria ũrĩa ũkũhotithia thirikari kũmenya namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria ũyũ ũgũtabanio thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 na gũkuruhania famĩlĩ 20,000 nĩguo gũkinyanĩria maumĩrĩra ma riboti ya ũthuthuria ũyũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa kenda mwaka twerekeire wa 2019. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ andũ ana nĩ makuĩte na angĩ gũtihangio thutha wa mutino wa barabara kũhanĩka itũũra-inĩ rĩa Kariene, barabara-inĩ nene ya Meru gũthiĩ Nairobi ũgĩkuruhania rori ĩrĩa gũthiaga Meru na matatũ ĩrorete Nairobi. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, munene wa borithi kaunti-inĩ ya Meru David Kirui augĩte kĩhumo kĩa mutino ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, rĩrĩ orĩtie matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Kwa sababu hapa nasikia ni mahali ya black spot. Wawe waangalifu sana, especially wakati kama huu, wakati kuna nyesha. Maybe anaweza kuwa iko mist, mtu hawezi kumudu gari. Na muthia cira ũrĩa ũcoketio riko nĩ gavana wa Embu mutino-ini akĩregana na itua rĩa igoti inene gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana ndũnathikĩrĩrio ta ũrĩa gũgũtanyĩtwo. O nĩ thutha wa mũcirithania Sankale Orekantai, ũmwe wa arĩa marathikagĩrĩria cira ũyũ, kwĩyeheria akiuga kũrĩ na andũ a hakuhĩ mũno maramũthingata makĩenda itua rĩa igoti kwenderera mwena ũmwe gatagatĩ ka Wambora na seneta wa hau kabere Len Kivuti ũrĩa wandĩkithĩtie cira ũyũ igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.